na gagatungata ĩtiega na reke nĩ tugatore maũndũ bote gatiaragia mũno nawe nĩ ũrona weteire rĩu atinde akĩgamba reke atwĩrore etagwo na nĩ tũĩ nĩ tũmwe nĩ mwamwendete thengio mũno maitũ geithia andũ aya Pastor in charge, Pastor Ben, na pastors a kanitha ũyũ, ashirika na ageni, mwathani agocwo rĩngĩ. Wa mbere, tondũ ndona Njoroge nĩ ara-recognize andũ arĩa marutĩte wĩra, he mũrata ũmwe wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere ũtũtũmagĩra nguo wĩtagwo Joy Bridals. Kwĩ mbara tũrarũaga kũrĩa tũraumĩte na nginya tũreragwo twĩkĩraga nguo ciao. Ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũra mũno na ndĩrahoya Ngai, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona witũ tũtiĩkĩraga nguo icio, koguo ona Sunday Ngai tũteithie tũmenye kũrĩa tũkũruta cia gũka kanitha, no tũtikũhũrwo mbara twĩragwo tũrekĩra nguo ciao. Mũrata ũcio wakwa ũgwĩtwo Joy arerutĩra aranjĩra atĩrĩrĩ, Sunday igĩrĩ cia mbere no gũtumĩra pastor witũ nguo na ndekũrĩhia. Koguo mũrona pastor witũ ekĩrĩte. Tupite tu tena. Simama tupite tu kwa watu wakuona vizuri. That is courtesy of Joy. Thank you so much. Gaya kora adime. Na kora media mehaka. Na modo atuma nginya ladies. Nairobi Textile. I don't remember the shop number, but aruta wĩra mũthaka mũno. Koguo no mũthiĩ harĩa Facebook, Instagram, Joy Bridals. Ni mũndũ mwega na nĩ kairĩtu gathakatania. Mali safi. Sema mali safi. Sema mali safi. Ya Bazoo. Ũhoro nĩ ũcio wa arata, kwenda kũmũhoera. Okorwo wĩna mũrata ũtangĩgũteithia maica-inĩ, Ngai akwehererie. Yes. Okorwo wĩna mũrata ũngĩgũikia ngero-inĩ, ũtangĩhota kwĩruta, Ngai akwehererie. Tondũ arata nĩo maita maingĩ matuĩkagia magerio-inĩ. Ũgekora handũ ũtoĩ, na ũtekorete, kumbe nĩ mũrata ũgũikĩtie ha. Akwehererie in the mighty name of Jesus. Nĩ akwehereria athiĩ na kũu kũrĩa kũhota gũikara na andũ mahanaine. No ndĩ mũkenu nĩ kuona kanitha witũ wĩna athuri. Koguo pastor witũ Mang'u, maũndũ kau mũgũthitũra andũ a gwitũ. Mũgũkorwo mũrĩ aingĩ mũno. Ngai wa muoya mũrathime wiki ĩno, amũramĩrie mĩhaka biacara-inĩ cianyu, mũrorathimwo. Ona ndona pastor nĩ arutĩte wĩra wa kũmatha. Arũme, ndamathĩte. Atumia ndamathĩte. Ĩtũro kũrathima mami witũ. Madam ũcio gwaku arĩ gũkũ. Ndarĩ gũkũ. Wĩna namba yake. Hihi tũrehe. Mũtumia ũcio nĩ wathi kũringogona icwo. Katiguo.